nĩ icora rĩa gũthiĩ gũkĩhunjagio igũrũ rĩgiĩ mũrimũ wa mũkingo kana HIV, na ũmũthĩ arĩ mũthenya wa kĩmabũrũri wa Akenya gũkorwo nao makĩhunjĩrio na gũtarwo oro ũndũ ũmwe na kũririkanio igũrũ rĩgiĩ mũrimũ wa mũkingo. Gũkũ Kiambu gĩkundi gĩkĩ kĩa mbeũ njĩthĩ magathiũrũrũka taũni ya Kiambu nĩguo gũtigĩrĩra atĩ arĩa meciragia mũkingo nĩ wathirire ũrĩa korona ĩtuĩkaga nĩ yaheirwo njanjo na ĩgĩthira, mũrimũ ũyũ ũrĩa ũkuo tondũ kũringana na ndari nĩ atĩ kũrĩ andũ makiri marakua o mũthenya, na ngĩkũgwatania mũrimũ ũyũ wa mũkingo maita maingĩ twarongoreria andũ arĩa ethĩ. Na hihi nĩkĩo ingĩamba gũkũria atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ na njĩra kana maũndũ nĩ mahorerekire ma kũhunjia mũrimũ ũyũ wa mũkingo? Njĩtagwo Mwathi na nĩ mũtongoria wa Kirere Youth Organization, gĩkundi kĩa mbeũ njĩthĩ. Njuge maũndũ nĩ mariganĩire na arĩa mehokeirwo gũkorwo magĩtwarithia tabarĩra ici cia ũhoro wa HIV and AIDS nĩ makomire wĩra-inĩ, na ũngĩrora ta Kiambu County infection rate nĩ kuongerereka ĩrongerereka. Thaa ici tũraria nawe ũmũthĩ at 11%. Mbeũ njĩthĩ nĩyo affected mũno, nĩo marwarĩte mũno, na koguo niĩ no ndĩhoe arĩa mabatiĩ gũkorwo magĩka campaign ĩno ya mũrimũ wa mũkingo mahote gũkorwo magĩka campaign, nĩ tondũ o ũrĩa tũrakira noguo andũ mararwara na mĩrimũ nĩ mĩingĩ mũno, na niĩ ndĩhoe mbeũ njĩthĩ ĩtĩkĩre kwĩmenyerera mũno makĩria. Gĩtũmi kĩu nĩkĩo gĩgĩtũmĩte nao makiumĩre mathiĩ na mbere makĩhunjagia. No tũkoria kĩũria atĩrĩrĩ, andũ nĩ mariganĩirwo nĩ kũrĩ mũkingo, na hihi kwaga campaign ĩyo nĩkuo gũtũmĩte mũrimũ ũyũ ũthiĩ na mbere gũtamba na gũtherema? Hamarĩtwa njĩtagwo Wanjiru wa Mũngai kuma Limuru. Nĩ kwagĩire na ũhwererekeru wa campaign ĩno ya mũrimũ wa mũkingo, na andũ aingĩ mũno makĩtake kawaida, matikoragwo na ũhoro wa wĩmenyereri na ta gũikarania na mũrimũ makĩmenyera gũikarania naguo. Ũguo nĩ ingĩhoya o mũndũ o wothe atuĩke wa gũthimwo na atuĩke wa kwĩmenyerera, na tũtige kũmĩtake kawaida tarĩ ũndũ ũrĩa ũtũrĩte, nĩguo ingiuga. Gũkĩrĩ ũguo, gũkĩrĩ njĩra nyingĩ mũno ihũthĩkaga nĩguo gũtigĩrĩra mũndũ nĩ ethema gũtambia mũrimũ wa mũkingo, na ũrĩa wĩ naguo gũkorwo agĩkĩhona. Ndakĩona wĩ mũnini, hihi nĩ njĩra irĩkũ mbeũ njĩthĩ andũ anyinyi magĩrĩirwo gũkorwo makĩhũthĩra gwĩthema mũrimũ ũyũ wa mũkingo? Njĩtagwo Wangari wa Wawerũ, na o toguo twaigua mbeũ nyinyi nĩ yagĩrĩirwo gũkorwo ũndũ wa mbere kabisa nĩ kũ abstain, nĩ gũikara kwĩnyitia nginya rĩrĩa ũgakĩgĩa na partner waku wa kĩhiko, nĩgetha mũthiĩ na mbere na ũtũũro. Kũngĩkĩrema kabisa nĩ twĩraga andũ nĩ mabiũ wenyitia ũgĩikare na partner ũmwe, na kwarema gũkorwo kwĩna more than one partner, twĩna indo twĩtaga condoms, na nĩcio kabisa twĩraga andũ mũndũ no etheme nĩgetha ekinge na mĩrimũ, haswa mũrimũ wa HIV and AIDS, ona mĩrimũ ĩngĩ yũkaga nĩ tondũ wa gũkorwo mũgĩcemania kĩmwĩrĩ na partners. Negotiate na arĩa mena vaccine icio, o ũrĩa tuonire effort ĩrĩa yamĩkirwo hĩndĩ ya COVID ĩkwo ona thaa ici nĩ ũndũ wa mũrimũ wa mũkingo. Ningĩ nĩ ingĩongerera ũndũ ũngĩ, ministry ciothe iruta wĩra hamwe, tondũ gũtirĩ ministry tũrabatara ĩrĩa ĩngĩ. Ona ministry ya youth nĩ yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩrĩ kipaumbele kũhũrana na mũrimũ ũyũ, tondũ youth nĩmo matuĩkĩte nĩmo active mũno sexually, nĩmo ma infect arĩa angĩ raithi, tondũ na matihũthagĩra condom na matihũthagĩra protection na matigagĩrwo mũno kũgĩa ciana. Campaign ĩno tũhote kũmĩka, tondũ na tũkĩmĩka ũmũthĩ ũnyihu wa condom ũrĩ oho, na nĩ tũrabatara condom nyingĩ. Nĩ thengio mũno macio mothe nĩ kenda wa ikũmi nĩ ta ũrĩa twathomithio haha nĩ atĩ angĩkorwo nĩ ũhikanĩtie ũikare na mwendwa waku ũmwe, na makĩria ma mau angĩkorwo mau mothe nĩ mekũrema, ũtigĩrĩre nĩ wahũthĩra mũbira ti wa football, nĩ mũbira wa kondomu hĩndĩ ĩrĩa yothe ũgũkorwo ũkiuma nja ya kĩhiko, kana angĩkorwo ũrĩ na mũndũrũme kana ũrĩ na arata kĩhĩri. Nĩ mũthĩ wa gũkũngũĩra kana wa kũririkania andũ mũkingo ũrĩa kuo kuma gũkũ kaunti-inĩ ya Kiambu. Niĩ njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.